Nĩ ndamũgeithia inyuothe mũrega inyuĩ mwĩ gũkũ na arĩa mũrerorera. Wa mbere njokie ngatho mũno nĩ ũrĩa mũrũgamĩte na niĩ. Since what happened nĩ ndũmĩirwo message nyingĩ mũno cia encouragement, nĩkĩo mũrona ndĩna hinya ũguo. It's not easy but ũndũ ũyũ nĩ ũrokire gũthomithia. Ũrathomithia wa mbere ndĩmwende because nĩ wĩra mũnene mũno ũrutĩtwo ngakorwo ndĩna hinya ũguo, na nĩ mũrakĩona ini ũrĩa merutĩire mokĩte hakuhĩ othe. Ngacokia ngatho mũno mũno makĩria. Ngai wa moyo aromũrathima na amuongerere maũndũ mangĩ manene na mamagegania. Secondly, no nyende gũcokeria family ya gũkũ tũrĩ the Kanyois. Nĩ ndamũcokeria ngatho mũno makĩria. Ndi ũrĩa ingiuga no nĩ njũĩ tũkĩonana ndĩmwĩrore kĩrĩa kĩ ngoro na ũrĩa mũnjĩkĩte. Ngai wa moyo amũrathime na mũtikananyihanyihĩrwo. That no nyende gũcokeria ngatho the other family matongoretio nĩ Mam Karo nĩ ũndũ wa kũrũgama na niĩ. Even if she is not here since day one, akoretwo ahete gĩthũri gĩake ndĩrĩre, na ũngĩona mũndũ ũrakũhe gĩthũri akwĩra maitho tarĩrĩra haha nĩ mũndũ ũkwendete. Gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta hĩndĩ ĩrĩa wanyitwo nĩ ũndũ ta ũyũ mũndũ akarũgama nawe. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmaga ũmenye who is the true friend and who is the pretender. So Ngai wa moyo Caroline harĩa ũrĩ my mom, nĩ ndagũcokeria ngatho na Ngai atũrĩa akũgitĩrĩte na akwende na akũhe maũndũ manene na mamagegania. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ othe committee both ya gũkũ na kũrĩa. Since day one mũkoretwo o mũndũ agatiga maũndũ make agoka mĩcemanio tũkanyitanĩra tũgabanga na nĩ inyuĩ mwatũma ũndũ ũyũ ũtuĩke successful. Ndiũ ũrĩa ingĩmwĩra tondũ ngoro yakwa ndĩraigua ta ndaria itaroya ũritũ wa kĩrĩa kĩ ngoro, no ngũ-summarize na kũmwĩra atĩ Ngai wa moyo amũrathime na mũngĩkagĩa ibatara ona inyuĩ Ngai wa moyo akamũtũmĩra andũ moke marũgame na inyuĩ na ũndũ ũcio wagĩrĩre. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũmwĩra mũkiuma kũrĩa mumire Ngai amũtongorie amũgitĩre amũkinyie mwĩna thayũ na mwacoka mĩciĩ-inĩ yanyu mũkore Ngai amwĩkĩire maũndũ ma magegania. Thank you so much. Karumeni. Sorry. Ngai no hĩtie mũno agĩkorwo ndikũtambũra team Demathew. Arĩa makoretwo marũgamĩte na niĩ to ihinda rĩrĩ ona kuma tene kuma hĩndĩ ĩrĩa twabomire group ĩyo makoretwo marũgamĩte na niĩ mũno nginya hĩndĩ ndĩrarĩ na harambĩ nĩo mabangire harambĩ ĩyo na ingĩaga kũmatambũra no maigue ta ndamatiga na nja mũno. Team Demathew thengio mũno, Ngai amũrathime harĩa hothe mũrĩ na Ngai amũtongorie ona mũkĩinũka na mũgĩka maũndũ manyu mothe akamũgitĩra na akamũhe cia kũigana ona cia gũtigara nĩgetha mũkahota gũteithia andũ arĩa mena ibatara. Thank you so much. Online Mr. Karango harĩa hothe ũrĩ Ngai akũrathime. Andũ a online arĩa othe makoretwo magĩtũbuata, arĩa othe marutĩte support ya andũ arĩa hothe menja ya bũrũri, niĩ ndiũ ũrĩa ingiuga ingĩtua gũcokia ngatho no nginyirie nginya rũciũ tondũ andũ arĩa marũgamĩte na niĩ ningĩ, koguo no njugire Ngai wa moyo amũrathime mũno na amũteithie na amũgitĩre. Amen. Sipo ndĩra ndigũcokeirie ngatho Ngai agandake nĩngenete mũno mũno nĩwe. Ngai akũrathime na Sipo ũrĩa nĩ baba mũnini ndũgacoke kũmwĩta Sipo ũrĩa nĩ ũgwĩtio mbũri. So kũratuĩka atĩ no nginya ũke ũgeithie Jess, nĩrenda gũkũmenya. Kogo karibu sana. Na nderwo ndirikania arĩa othe magũtũotaga live twacokia ngatho mũno nĩ gũkorwo na ithuĩ kuma rũcinĩ nginya haha. Sibo tũtiatigĩte oka ona tũtiwa na mũndũ wĩna thuti mbaine. Thank you very much. Mũrĩega rĩngĩ mũrĩega hwainĩ. Sawa nĩ thitũ rĩake nĩ mũno nĩ tondũ ũrĩa mũtũrigicĩirie kuma rĩrĩa ndeto ĩno yaumĩrire, kuma rĩrĩa Victor ahurũkire ona gwata ũmũthĩ budget yarĩ ho nene, no ũndũ ũcio nĩ ũracokire ũrahũtha nĩ tondũ wa kĩrĩa kĩnini we na ũrĩa ũngĩ arutire mũranyitĩra Demathew na twarĩkia kũhurũkia mũndũ ũtwo Victor mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ ũcio nguga Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Niĩ njĩtagwo Peter Ndĩritũ wa Kanyoi na Victor arakĩrĩ nĩ kaguka gakwa, that is a grandpa, si ndio? Yeah, kwa hivyo Mungu awabariki sana.
na muria magegania kusema ukweli ni mwatuma kinuga tundugo kuota ukinuga. This is kinuga sublocation. Ni mwatuma kinuga kinaine kinuga ni mwanuga kinuga kinaine ni tondu wa nyimbo icio mahura haha na mutikano ni muguthi na mbere ya security haba gogo security kwa ni sawa mukenda guthi na mbere na kuina. It's okay. The security is guaranteed. Kwa hivyo you are very much welcome. Nitwashokia ngatho muno team Demathew na inyo ya gyo mamurehe. Thank you Bwana Kimani itondo wa company na support. Thank you so much. God bless you so much. Asante chief na urathimwo na wongererwo rank utuike dio. Yes. Na tondo okiria giothe gikiambiriria ni kiri mwisho nitwakinya hindi ya kurikia riu no mundu ugutuhoithia na mahoya ma mwisho twagataga atuhoithie. Rekei tuhoe. Mundu na ngobia rute. Amuthingu thiini wa ritwa ria Jesu nitwagutia. Wi Ngai munene, wi Ngai mutugi, wikaga manene ma kugegania muthamaki mwega. Jehova turetiria jeni thayo, thahuria umaga na kuriwe muthamaki mwega. Twamurigicire na thakame ya gaturume muthamaki mwega. Nitu ikombe riaku ni rihurite Ngai, muongerere Jehova na mundu wothe urarutire kindu Ngai, ndakananyihirwo muthamaki mwega. Jehova twatiga mucio kirathimo, watwirire tungigathi handu tunyitwo, ugeni tugatiga kirathimo. Kundu guku ni tutugitwo ithe wa mwathani witu Jesu, tukaheo gia kuria gia kunyuo na tukionio wendo Ngai. Twatiga kirathimo thiini wa mucio uyu. Mucio ni ukuma thamaki, mucio ni ugutherema, mucio ndugukuo ringi, mucio twatangatha maundu manene. Wi Ngai munene, wi Ngai mutugi. Ringi ni tukuhitiirie tukaria maundu matagukenetie Ngai, tuturaga ni kwirira. Ithui turi andu ehia, tungikwira tutikwihitie Ngai ri, no tukuhenie. Tuhere tu, igwatha tondu twi ciana ciaku, utuhere. Tuhona macio mani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithu na hingo ciothe. Amen. Nitwarikia.